Ndakoire murata na muthikiriria wa rwega rwa mara mwathani ogocwo ni kahinda kangi kega ona kamweke kangi Ngai witu atuhe twaranirie tumaniria na twikirane hinya kuhitukira tabarira ino ya rwega rwa mana tugithie na mbere na urutani witu uria tukoretwo turi naguo uria tungirikiriria wega turoka muthia wa mwaka na ndiramenya ni kwari na matanya ni kwari na goals iria wari nacio iria ungiendire gukorwo ukihingia mwaka uyu na ni kuri ni maundu wehokagira Ngai aguteithie ukahota kumahingia na nigetha uge mwaka ucio urari mwega na riu ri tokorwo maundu matinathi uria wabangite kana hihi ni maragithire wega muno no tungika atia nigetha o uria maundu mahana tumikishwa ni twarikia mwaka turi na hinya ni twarikia mwaka turi akenu turi na hinya witu thina wa mwathani twendete Ngai na tukimenyaga ati maundu maria mothe mahanikite kuri ithui mahanikite uria Ngai uria watumbire angienda makorwo makihana undu ucio nuguo tukoretwo tukiaria na nuguo tuguthie na mbere kiumia giki uria tungimikishwa ni twarikiriria mwaka turi na hinya no uria tungimikishwa ati matanya na mibango ya Ngai igie miturire itu yothe ni wahinga na gutiri ono umwe wamo ugutuika wa kurira ndienda turirikane ciugo cikoragwo thiini ibuku ria Thaburi 23 iyo ni Thaburi twa memorizaga turi ciana kuma turi anini na twa memorizaga tukaiga atiriri Jehova niwe muriithi wakwa ndiri kindu ingiaga atumaga njara reithini uri nyeki nduru andongoragia maini mari na uhuruko ni ariukagia ngoro yakwa akandongoragia njira-ini cia uthingu ni undu wa ritwa riake na ingihitukira ona ingituika ndirahingurira mikuru iri ndumata ya gikuo ndiri uru ingitigira ni gukorwo uri hamwe nani ndiari waku na muthegi waku ndicihoreragia unjaragira metha mbere yakwa uria thu ciakwa iri unjigiriria maguta mutwe gikombe giakwa nikiyuririire titheru wega na wendani ni iruramanagira nani matuko mothe mamoyo wakwa na ngigutura nyumba ya Jehova nginya tene na tene. Thaburi njega muno yandikirwo ni Daudi akionania Jehova tariwe muriithi wake no rie kana ni uri wakinya handu geciria uhoro wigie muriithi arithagia ng'ondu na kiria giothe kirabataranio ni ng'ondu ni responsibility ya muriithi gukiheana ng'ondu itithiaga kwiyethera irio ni gutongorio itongoragio haria irio iri ng'ondu itingihota kwigitira ni muriithi wacio ucigitagira okorwo ni kuri kindu gikorwo ki vulnerable ikana ki ugwatine wa kuona uru akoragwo ari ng'ondu ti nyingi irihia itihota kwirwirira itihota gwika atia muriithi niwe ugitagira ng'ondu icio na Daudi akiuga ati Jehova niwe muriithi wakwa uguo ndire kindu ingiaga ucio niguo undu wa mbere ati riro arithio ni Ngai no agiro ni gukorwo ukimenya ati kiria giothe urabatario nikio ni akuhete no gicudiriria muturira waku mieri ihitukite 10 kana 11 ona kana hihi maundu mari ukoretwo ukigerera na matanya mari ukoretwo uri namo no wone ati input yaku kana we haria wanageria kwikira maundu ni hanini muno kuringana na haria Ngai gwikire ni huraga biashara na rimwe ni ndoraga resort thiini wa biashara ciakwa na ngona atiriri ingiringithania input yakwa haria ugaga ni ndauma na kuja ni ndathie gwetha customer versus haria customer mahuragira ona itiwe ku expect na magatuika akuhe wira maita maingi ni Ngai uheaga wira tithwe twirithagia no ngimenya ati maundu kana maumiriro ma maundu thiini wa muturira waku ni maria Ngai atumaga mahanike my brother na my sister no ugie na thayo no ugie na thayo wa kumenya ati tiwe wirithagia na Ngai ndakumbira nigetha wirithie niwe kurithagia na niwe ugutongoragia uguo no urikie mwaka uri na hinya ukimenya ati maundu maria mothe marahanika thiini wa muturira waku ri ni maria muriithi waku agutongoragia na Daudi akauga ati andongoragia cienini iri nyeki nduru ngurumo ya maeme na uhuruko na tiguothe kuria Daudi athiaga koragwo kuri kwega kana gwakoragwo kuri no uhuruko rimwe ni ahitukagira gwatini heriria anyariragwo ni Saulu no na kuhana uguo ni aramenya ati kuria guothe ari urio mutongoretie noe kumuteithia noe kumurwirira na ni kumuhotanira ni ari na confidence ya kumenya ndakoragwo wika thiini wa maundu maria ahitukagira ma muturire
my brother na my sister, nĩ ũrĩ na confidence ya kũmenya atĩ mũrĩithi waku agũtongoragia cieni-inĩ irĩ nyeki nduru na ngurumo ya maĩ mena ũhurũko. Tokorwo no ũcũthĩrĩrie harĩ ũrĩ ũrigwo, ici nĩcio cieni, ĩno nĩyo ngurumo ya maĩ mena ũhurũko. No ũcũthĩrĩrie mũtumia waku kana mũthuri waku, ici nĩcio cieni, ĩno nĩ ngurumo ya maĩ mena ũhurũko. No ũcũthĩrĩrie wĩra waku ũnyarare, ũrigwo, ici nĩcio cieni, ĩno nĩyo ngurumo ya maĩ mena ũhurũko. Ndĩrenda gũkwĩra atĩ ũngĩ trust wisdom ya Ngai thĩinĩ wa maũndũ macio ũragwĩkĩra, thĩinĩ wa maũndũ macio ũrahĩtũkĩra, thĩinĩ wa maũndũ macio ũratũngana namo, ũngĩ trust wisdom ya Ngai, nĩ ũkuona cieni-inĩ irĩ nyeki nduru na ngurumo ya maĩ mena ũhurũko. Ngai maita maingĩ ndatũnengagĩra kĩrĩa tũrenda, atũrengagĩra kĩrĩa tũbatarainie. Ngai ndacotaga kĩrĩa kiuga na gĩthũngũ our wants, acotaga our needs. No kĩmumatha thĩinĩ wa confusion kana thĩinĩ wa kĩũndũ kĩu ũrĩ ũtara understand, reke ngwĩre my brother na my sister, no ũrĩmuona agĩgũtongoria na agĩgũteithia. Jehova nĩwe mũrĩithi waku, ndũrĩ kĩndũ ũngĩaga. Reke tũhoe. Nĩtũgũcokeria ngatho ithe wa mwathani witũ Jesũ nĩ gũtũririkania atĩ no tũrĩkie mwaka tũrĩ na hinya tũngĩmenya atĩ we nĩwe mũrĩithi witũ, nĩwe ũtũtongoragia na gũtirĩ kĩndũ tũngĩaga. Ndĩraririkana my brother na my sister arĩa maraigua matingĩarĩirwo, arĩa maracũthĩrĩria circumstances ciao mũthenya wa ũmũthĩ, makarigwo ici nĩcio cieni irĩ nyeki nduru, ĩno nĩyo ngurumo ya maĩ mena ũhurũko. Mahe thayũ wa kũmenya atĩ guoko gwaku nĩkuo kũmatongoragia, na mwathani ndwamarehire hau marĩ hatarĩ na gĩtũmi, na atĩ we wamarehire hau nowe ũkũmahotanĩra na ũhingũre maitho mao nĩgetha mone maũndũ manene marĩa ũrĩ namo ithenya rĩao. Nĩ ndathima na ndamanĩra kũrĩ we thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩka wega. Ndacokia ngatho na ndakena mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe nani. Comment ciaku na message ciaku nĩ ndaciamũkĩra na ngatho. Ona nĩ thengi nĩ ũndũ wa gũcia message nĩ tuĩke kĩrathimo harĩ mũndũ ũngĩ. Ririkana wĩna mũrĩithi tiwe wĩrĩithagia. Rathimo nĩ Ngai agwĩka wega na gũtũgĩa. Asante sana. Tidia thayũ wĩ kĩrathimo. Thengi mũno. Thank you.